masinine. Mobile Ngai ya moyanano, mageuga iruga mamigose, magikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magicoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire magacokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagwitia security ria njega yumanaga na kuriwe tondu niyo tubatarite ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kigongona giki kibatarite security, niĩ batarite security hamwe na nyũmba yakwa nĩ tondũ wa ũgoci waku. Tukiruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook, othe twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ, nĩ thengio Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, reke tũtongorio nĩwe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Nĩndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na mũnjĩra rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ ndĩrona ta harĩ ihinda inene. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa kũmenyera ũndũ na kũmenyerana, ũndũ ũcio nĩ ũiguaga ũnyoteire ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka. No ndikoretwo ndĩna ũru, naguo wĩra ũyũ wa Ngai no mũingĩ, na no wega kũũruta. Kiumia kĩa mũico-inĩ tũkĩingĩra Mandela Players, ndiahotire gũkorwo ngĩingĩra mathaa mothe kana mahinda mothe kana thikũ ciothe, no Ngai witũ no mwĩhokeku. No ndaiguaga no ndĩramũmiss. Kwanja ndahatĩrĩrio nĩ bills mũno, ngoiga andũ akwa nĩ makirire, Mwathani arogocwo. Nĩngũthekaga mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana kana kamicaga nyina rĩrĩa kahũta. Kangĩigua nĩ kahũta mũno na kanyota mũno, nĩ kaiguaga nĩ ka miss mũciari. No nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona maũndũ moma na maritũha, kwa Ngai witũ nĩ kũhũthũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Mwathani arogocwo. Ngĩnĩsikĩma nĩtiga gũthekerera. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũmicaga andũ nĩ ũndũ wa na nĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ. Tũmbiru tũngĩritũha mũno rĩ, anga nĩ ngũthiĩ kuona my people. No Ngai akanduta kũmwĩhoka, Ngai akanduta kũmweterera, na Ngai akanduta gũkindĩria na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Mandela Players, Ngai agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo ndĩna ũndũ ũratũma ngoce Ngai mũno. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Pastor Monica, na Ngai witũ agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo rĩu twetereire ũhoro wa kĩũngano, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu, he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga, na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ ũiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai aga confirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte,
na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwariria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwariria na kĩoneki. Nĩndĩramenya Theophilus TV ina thĩna kuma yaha kũrĩa mamĩhakĩte matimĩtigithĩirie matiratũma kĩithi gũtirĩ wĩra wakwa mũnyite mĩgwate tiga no mbembe makometie gathanjĩrĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnyite mĩgwate. Wĩra waku Ngai nĩguo mũnyite mĩgwate, niĩ ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tũgagĩtũmĩrwo mbiri ciria twagĩrĩire kũrĩha nĩgetha atĩ irekio, anga video itikore, anga macini itigagĩthũke. We hatirĩ macini yagĩthire haha kana Wangari, ciothe nĩ inyuĩ mũheanĩte na ngoro theru, na nĩ mũkũheana ingĩ cia goro inyuĩ. Hatirĩ kĩndũ gitũ kĩnyite, no wĩra wa Ngai nĩguo nyitĩte, na he kiugo twathomete mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai ndanyihanyihagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na he mũtumia ũmwe arahũrire thimũ arathekerera, aranjĩra ũrathi ũrĩa ngoretwo ngĩratha ũkoretwo ũyũ wa kĩgongona na andũ a kĩgongona. Ũguo nawe ndũrĩ nja ya ũnabii ũrĩa wĩkuo, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ nĩ marataũkwo na nĩ tũkũruta wĩra, nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Na mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma akururĩtie mũrao, agĩrĩirwo nĩ kũrĩma kĩhinyio ategũtigia icigo itarĩ nĩme. Bwana asifiwe sana. Kũrĩma kĩhũrĩte thimũ makanjĩra ũkũrĩha ngiri cigana ona ngiri magana maigana. Thiĩ ũige gwaku thitoo citaripa, thiĩ ũige gwaku thitoo. Niĩ tũcati twakwa ndororire wardrobe ndona tũrĩ oho, ona twĩ tũkũrũ haha andũ aitũ tũgakorwo twĩ tũthirathiru haha rĩ, hatirĩ ona kamwe kaũrĩte. Bwana asifiwe sana. Tũthogithio na twakwa twĩna karima haha mbere kĩara-inĩ gĩkĩ kĩnene, twĩho tuothe. Bwana asifiwe sana. Na twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na thũ nĩ ciarahũkĩte, nĩ tũkũ-intimidate na njĩra nyingĩ, no mũtikae gwĩtigĩra kana kũrwo nĩ hinya kana gũthangania. Na ti kuga atĩ mbara ĩno yathira atĩ tũhurũke mwaka ningĩ yũke ĩngĩ, itiĩtigithĩria. Rĩu nĩ tũmie mĩtwe piu, mũndũ wa kũmia mũtwe omie mũtwe. Na tũbara tũngĩ tũngĩaga andũ matingĩũkĩra, no nĩ wega kũmĩkaga cuma nĩ weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, tigai kũmaka, na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũtikorwo nĩ hinya, tondũ ti atĩ nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte, ti atĩ nĩ atĩ twĩna thirĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe makoragwo me ma gũtĩithia Ngai, no matingĩtũma nyinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona rĩrĩa itahotete kwĩgũrĩra kamũgate ga ciringi 5, ndirĩ ndainamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ũguo ndirĩ mũndũ, tiga rĩu mũndũ ona thamaki, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwĩharĩrie kwaga kũinamĩrĩrwo na mwĩharĩrie kwaga gũtĩo. Moridekai ndatĩire Hamani atĩ tondũ nĩ amũboss. Na gĩkuũ kĩa Hamani gĩtiathondeketwo nĩ Moridekai, nĩ mwĩtĩo wake wamũragire. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Ũhoti ũyũ andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩ ũhoti wĩtagwo Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega.
kindu kiria kirabatarania ni tunyitanirire mundu na uria ungi, tuhoyanire mundu na uria ungi, na turugame wega kiugo-ini kia Ngai, tondu twi matuko-ini ma mwisho. Wanyota wakorwo na tumai hakuhi ugakunda, wakorwo na gasoda hakuhi ugakunda. Bwana asifiwe sana. Wahuta wakorwo na gakimo na gatari nyamo kari ukehunira we no kehorerera no geterera Ngai eke undu. Bwana asifiwe sana. Nindaigua maandiko macio nitoheo ni Wanjiru wa Njehe. Taika ikurukia hanini turirikane maandiko macio me thiini wa Timotheo. Second Timothy, ndona tuheni Second Timothy cigana Wanjiru witu na Ngai agikurathime. Bwana asifiwe sana. Nyenda kurora kana ni tunafuata kana ni tunatwara na undu umwe ni tondu wa hinya wa Ngai. Uguo ngacokia ngatho muno na ngatia Ngai muno ni tondu wa uhotani uria Ngai atuhotanĩire naguo, ni tondu wa wĩtĩkio uria twĩ naguo, na ni tondu wa hinya uria Ngai atuhete. Ni Second Timothy twire namba cia gutara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Second Timothy 2:11 nindona nitwahewe ingi ni undu wa uguo we mwana wakwa rigiaga na hinya na undu wa wega uria umanaga gwi Kristo Jesu. Niguo iyo Second Timothy 2:1. Ngai witu amurathime muno Wanjiru wa Njehe na Gertrude Priscilla, na ni wega ni tondu wa maundu macio mothe tondu ni maitu tutiirie Ngai namo. Paulo ni kwariaragiria mwana wake Timotheo, na inyui reke njuge thiini wa wira-ini wa Ngai twi ciana cia kigongona, na Ngai ni andeithitie muno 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 na kuhe ciana njathiki. Ciana ciakwa ni njathiki na ni njigua Ngai muno, na ni andu makoragwo macirite Ngai muno. Thiini wa Second Timothy na ni First Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandiko maroiga atiriri ngucokerere uhoro uyu ni wa kwihokeka atiri tungikorwo ni twakuire hamwe nake ni tugatura muoyo hamwe nake, na tungithikiriria ri ni tugacoka guthamaka hamwe nake. Indi tungimukana ri onake aya gutukana na ithui. Tungiaga kwihokeka ri we mwene aturaga ari o mwihokeku ni undu ndangihota gwikana we uri atari, ndungihota gwicenjia uri utari. Mwathani arogocwo muno. Twaritie uhoro wa ati Ngai ti muohe. Tareke tucoke thiini wa kamuraini ga kanana. Mwathani arogocwo. Riu kiugo giki nikio kiratumire mutumia mwanjire atiriri, we mutungatari wakwa ndirakuhurira ndi bururi wa UK no bada gukwira uthome kiugo gi thiini wa Timotheo 2 muraini wa kanana. Ngimwira kirikio turathomete Jambo Radio muthenya ungi akigira gitiari gitu kiari giaku, na ni atumire maragia wega magaguthekia ukera Ngai ni thengi. Ati tura uririkanaga Jesu Kristo we uria wariukire akiuma kuri aria akuo, na ari wa ruciaro rwa Daudi, o ta uria kuonanagio ni uhoro uria mwega nduire hunjagia. Uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo o nginya ngaya kuohwo ta ndi mugeri ngero. Indi uhoro wa Ngai ti muohe. Riu mutumia ucio agikinjokia maandiko-ini akigira maundu maria ukoragwo kiaria ri ni nyonaga mangiona ti maitui ni maku. Ndiratheka ndiramwa Ngai ni thengio, na tondu niwe ukoragwo heanite ndumiriri ino, na njugaga atiriri kiugo kia Ngai kinyumagiririo na nie
gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ kĩhunjio kĩa hijackwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Arajira atĩrĩ we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo nĩ ngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica. TV ĩyo ĩhakĩtwo ũguo we, ngĩmwĩra Monica, ici ti TV iria andũ metĩaga nacio. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ ũthaithaga Ngai, tondũ Saitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe, nĩ warĩtie no kũiga ona nona nona. Wega kĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici. Niĩ ndigĩthire wa ndigũri ndĩrakĩnogia nĩkĩ? Niĩ hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩno ũkaigua ũcio nĩ Ngai waria. Ũkĩrai rĩu mũrute wĩra. Amkeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe. Korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort, no tondũ tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩonagĩra, na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye, na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto, na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband, nĩ iroto cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo nĩ ũiguĩte ĩka ũrĩa Ngai aragwatha, rũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Niĩ mũtumia ũcio nĩ arathekiri na tareke ngwĩre nĩ mũhũthĩkaga mũno nĩ Ngai ona gwaka ngoro ĩno yakwa na kũmĩririkania nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigire ũndũ mũna. Ũguo ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩ ũratũramenya, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna
bũrũri-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Matũũra-inĩ nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ũguo rĩ, ũyũ aranjĩra ona ũyũ rĩ no oigĩte kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo, acio makĩohete rĩ gĩtiohagwo kiugo kĩa Ngai. Ũkoiga haiya, na ndona kĩndũ kĩega ta ũkĩrũa mbara ũkĩmenyaga wĩna andũ arũi, ũkĩmenya andũ acio nĩ akiugo, atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhĩngĩca, aragũthomithia kiugo kamũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio ena kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio ena ũhoro, no ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria na nĩ twacia ũhoro ũcio, ndaririkana ndĩ kĩgongona-inĩ, Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa thitoo. Nderwo thitoo iria tũigĩte indo citũ ti ciothe tũigĩte tũrĩe, nĩ ndonyerere na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai andeithia kũhoera thitoo citũ, Ngai andeithia kũhoera makũmbĩ maitũ, Ngai andeithia kũhoera nginya na bengi citũ, akaunti-inĩ citũ. Ngai anjĩra thitoo cia andũ akwa nĩ ciĩhĩtĩirwo. Thitoo cia andũ akwa kũrĩa maigaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ njĩhĩtĩre. Na ndera mũndũ ndamwĩra thikũ ici ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra, ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe, kĩrĩra kĩa Ngai witũ ti kĩohe, Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe, kĩrĩra gĩake ti kĩohe, kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai, Ngai ũcio ti muohe, kiugo gĩake ti kĩohe, hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Atĩ kũrĩa makũmbĩ kũrĩa andũ aya maigĩte ngano yao, kũrĩa andũ aya maigĩte irio ciao nĩ gũkũingĩrĩrwo, nĩ kũingĩrĩra nĩ thũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ tũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũguria maũndũ mothe. Ona kanitha no mũingĩrĩre nĩ thũ, Gertrude Priscilla. No Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa material things. Nĩ ngũranaga Ngai akĩnjarĩria ũndũ wa kĩroho na ũhoro wa material things. Na material ici nĩ cia andũ a Ngai, nĩ cia andũ a Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ta makũmbĩ ma Mũisiraeli manyitĩtwo mĩgwate, tondũ Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa 2 Timothy 2 kamũraini ga 8 na ga 9.
tura uririkanaga Jesu Kristo we bariukire akiuma kuri aria aku na ari wa ruciaro rwa Daudi o ta uria kuonanagio ni uhoro uria mwega nduire hunjagia uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo o nginya ngaya kuohwo ta ndi mugeri ngero indi uhoro wa Ngai ti muohe ni twanyitanira ari na rithe witu uhoro wa Ngai witu ti muohe tondu wa uguo ri ngiragiriria maundu mothe ni undu wa andu aria athure nigetha onao makahonokio na uhonokio uria umaga gwi Kristo Jesu na magie na riri uria utagathira. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu ona wanyu gwiciria kana ni kuria turiaga irio cia kiroho tondu riu mundu wothe araikara te mumaku na taretigira. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire riu ni mugimarite ona makumbi maginainio riu ni ugimarite na ni njui no witirie ng'aragu ya thikũ 2-3 no witirie. Bwana asifiwe sana. Na andu ni mehokeke wira-ini wa Ngai ndukareke saitani akuhunjirie to saitani ni akuhunjiria andu ihunjio itiganite no we tondu matu maku tumendithitie kuigua o kiugo kia Ngai reke tuigue kiugo kia Ngai. Matu maku to tumendithitie kuigua o mugambo wa Ngai ona makwa ndiramendithio kuigua mugambo wa Ngai reke maigue mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 10 take tucokere ga kenda nigetha unyite uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo o nginya ngaya kuohwo ta ndi mugeri ngero indi uhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingira kamuraini ga 10 tondu wa uguo ri ngiragiriria maundu mothe ni undu wa andu aria athure nigetha onao makahonokio na uhonokio uria umaga gwi Kristo Jesu na magie na riri uria utagathira. Maundu mangi no nginya nani ngiriririe ni tondu waku tondu we wi mwamure. Maundu mangi no nginya tugerere ruo rungi no nginya tugerere ngakua ruo rwakwa na rwaku waga gwitikia ngagwitikiria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu wa andu aria mure we wi mwamure na we wi muthure ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. He mutumia umwe uthakirie muno ahurite thimu akijira bishop ni ndenda kumburira thimu-ini watu he maguta muthenya wa Friday maria ndagurite ndiramekirire karatathi Sunday no gawanyonire kanitha asa ngimacokia kuria ndamarutite return to the sender na ndathire ngimaikia box ni igire gwo hau ya guikia indo Bwana asifiwe sana. Na ndiraigua ndohoka ndirona andu mewitikio tofauti na mikire ya maundu tofauti no ndinagi comment muno uhoro-ini ucio. Laini 11 iroiga atiriri uhoro uyu ni wa kwihokeka atiri tungikorwo ni twakuire hamwe nake ni tugatura muoyo hamwe nake. Niki giaku gikuite nigetha hote kumbura na uge wi muhonoku ni kuri waganu ukuite thiini waku umaraya ni ukuite meririria ma mwiri ni makuite uhahami wa indo ni ukuite uguo ni ugaturani hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana.
na gikorwo ni urehokeka na kiugo kia Ngai no kehokeka kugitira mwiri wa Kristo no kehokeka kuhingia uge wa Kristo ugacoka ugakorwo ni wakuire hamwe nake tondu we akuire agikua mawihia na mawaganu maitu ni tugaturania na Jesu miaka itari muthia wiro ni mugarure andu ni mahunjirie ihunjia ingi no ni twathomire na ngikwira ihinda ni ikinyu tucoke miciini na tugicoka miciini ni hari undu mwe wa makiria wa Ngai no kigenia muno ona ni gwitu ndakorire ndirabatara gucoka ni tondu wa andu amwe me mitandao-ini first cousins. Bwana asifiwe sana. Haya ona ni gujugirio muthe mutumia ucio nake ni onete haraihu uguo uhoro wa Ngai twenda kuhotana ni twinyihie twathike hatigakorwo hari mwe tangihutio ni urathi na hari mwe ngihutio ni urathi twerana ni gucoka icagini ni gucoka icagini twerana ni guthii kuheranira ni guthii kuheranira twerana ni guthii kumera matigane na Ngai nyeni ni guthii kumera ona nika korwo ndiho ndigetwe special. Bwana asifiwe sana. Nidikanaga he pastor mwe twaturaga nake muthenya umwe wa mithenya tukirugirwo gacai handu twari akijira atiriri kimwereke tucokie ngatho ni tondu wa cai akijira we ni umite revo-ini iyo ya kuhoyagira irio na kuhoyagira cai. Bwana asifiwe sana. Ngimuri atuiga atia pastor ai ithi twakurirwo mahoya-ini haya ugu tutibati kuhoyagira kindu nake watu tibati gucokia ngatho akijuria ciaki ngatho ni ciaki wira acokia na ni haigo cai atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke ya njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndugũkwo ciugo ici tĩithuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio atĩ gũtuĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya kũnyiha ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia ati nduike ni ndirĩ level-inĩ ya guturia maru inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya guturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe thamaki-inĩ wa Ngai na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngimukania no ngimukania hau ni hagukite kanua tarekei twihokeke wira-ini uria tuhetwo ni Ngai. Tarekei twihokeke uthamaki-ini uria twi thiini waguo. Tarekei twihokeke na wona twehokeka ariũ na ithe witũ rĩ tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondu wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondu wayo, mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondu wayo. Bwana asifiwe sana. Na tuture turirikanaga ati Mwathani Jesu Kristo ni gukua kuire
na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Uyu Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3. Tutikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Double Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga, nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicoka kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria, nĩndigĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Tari we nĩ wĩũĩ, mangĩrĩ tiga tua nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtari, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No iwe nĩ mwanderitũ, tũniĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie, na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ Mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ Mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe nyumbũraga. We no ngataka kũria kumbũra Ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra, ahunjia, aini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire, Ngai nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu tũgire twĩrire twahoya gũkĩ, handũ mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira, nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ, akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra ti nĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra, nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Rĩu nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka. Kĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana, twaganĩre mĩtĩ igũrũ, no tũkona Ngai. Nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishofu wao. Ngĩmoria ũcio nĩ ũrĩkũ, ũcio takĩ ndaũigua.
akijana nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ anderete andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho. Tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Yesu nĩwe mũciari waku wa kĩroho, ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka, Ngai ũyũ atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ, ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ o ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro, ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe kiugo. Waga gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai, we nĩwe ũhoro, nĩwe mwambĩrĩria wa ũhoro ũrĩa mwega, na nĩwe ũhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkanie. Noguo nĩguo Timotheo erirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twĩrĩte ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai, na no tũrameta baba a kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Rĩu ndingĩ mendaga gũkararania. Kwa hĩndĩ ndetĩtwo nĩememerekia mwe hĩndĩ kwagĩire na mũwathĩsti ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Etha mathomeire ibuku rĩrĩ, ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua ũkũikara gũkũ gũtirĩ Ngai ikara, na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngũi matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu.
Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Uguo ni wega guikaraga ari uria wiyo tari. Bwana asifiwe sana. O uguo tari uhonokio-ini wa Ngai ikara uguo na ndugacenjie. Na wikare uwi Jesu Kristo ni muthamaki wa thamaki. Ni akuire mutharaba iguru na akiriuka. Tondu nake we mwenye ndangihota gwika na aikaririe mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira. Uririkanagia andu maundu macio na umerage na mambere ya Mwathani ati matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni. O iria ingauranagia andu aria maciguaga. Tell big ni mendete ngarari muno. Bwana asifiwe sana. Kwa Jesu ahere gutire we Jesu ari muthogo ucio ni uri munane wana tutigikaraniri ikaro uguo we uwi na ndukanagerie kunjita micemani-ini teyo to ndingioka ni ndetetwo niguo ngukwiraga ni media house ciganona no ndiathire ngimera urimu to cio ndirutaga makinjira na tigwitigira uretigira mundu cio ndagakurie ciuria muno gucokia ngimuriria ngura muno gucokia thi mucokie igire muno gucokia rimwe hau mugucokia ndiguka wana tijikire tutina tayugo na ndadi gukarandiria tai lihat ino ngatenge kireka tai ino ti ya tai wadi gukiririkanaga ciama wajira gwitikira gwa tai nyore barende wewe tikia kwa Jesu naki hudire mai ma Ngai thinga karani uhoro wake na mai macio ti makwa mbere ya nding'uri ndio makunukite kuna ndio moimaga mai ndithambe uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai hudire mai ma Ngai maguta ma Ngai menjagwo na guku thi ure ngari mwaki ni ekunjitikia ucio mundu ucio muathist ni ekunjitikia ategathia genoria gietha scripture asa wiro ucio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagira kanitha to ni ndiwe ona weri ndungihota gwikana ona ke muru wa Ngai ndahotire gwikana oririo ni Pilato ate wewe muru wa Ngai agikira ate waiga wewe muru wa Ngai akirora Pilato kimwira wewe ni woiga wewe ni woiga. Bwana asifiwe sana. Athijiri keima kikionda ono gietereire uirongi uri ko munene ithe ndo igwa gikwira we ni muru wa Ngai ithe ndo amuria ciuria ta icio ndiendaga akondo guthikiriria uria ndiroiga ri ikara tona ndiroka kanitha kwanyu. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa andu matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni arafu ri mwakararania no wahota kana ithuothe tugukorwo twi wini. Bwana asifiwe sana. Ona we ikara uguo tarie wamera maguthikiriria ukera Ngai ni thengio no ndukana ikare thi hando Bwana asifiwe sana. Titari ule tugira zuma ndo makanita magrehe gali ikara na chano yaku na ikara na Ngai ciaku uganirwo gwaku tiga ukakweganithiria gwakwa. Bwana asifiwe sana. Na tiwe ndirahinguragira chano kwanja ni aya amagreti wa Ngai na Karumurugi aya matari kiene aya matari undu moi aya ni uthamaki wa Ngai aya nio akiugo kia Ngai uri hinya. Bwana asifiwe sana.
murume akagira muciĩ wake ndoka kwiganithĩria nyũmba kwene tau ndingĩũka gwaku Peter Kimani ndute iratũ nyambĩrĩria hau kũigĩra magũrũ na thongo ũkũnjikia njona ndĩ bishop waku ndakinya gwaku lazima ninyenyekee na ngathikagĩria kana riko kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere ndaigua gũkirĩtwo na nĩngwendaga gũthiĩ ndikwendaga gũikara nĩgetha mwĩhĩkahĩke okorwo nĩ mũrahe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ngaikara ũguo thikĩrĩirie nĩ wega gũthikagĩrĩria kana kitchen kũrĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere wacera kũndũ Mwathani arogocwo wona ta matarokĩra no ũhoro marakũhe ũkamona nĩ ũkwendaga gũthiĩ waigua werwo ai ndũkũreka tũruge gacai ũkoima ũgathiĩ ũkathiĩ kũrĩa gwaku nĩ waigua Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo tũtigũkararanĩria ndeto itarĩ kĩguni tũtigũcindana nawe ndeto itarĩ kĩguni o ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga aya take tũthomere-inĩ ya 15 Bwana asifiwe sana ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ Bwana asifiwe sana ũguo ĩkĩra kĩo harĩ ũrĩ gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na wĩra ũrĩa ũraruta tau nĩ wĩra ũrĩa ndutaga ona wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra korwo nĩ advert njĩkĩraga nyingĩ ngũcio tũngĩrĩ kũraihu mũno no ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na nĩ ũndũ ũtangĩnjonora no ũndũ ũtangĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no tũkona tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe no tũrĩ etĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai no ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind no ngĩona kĩhunjio kĩa ndaimono ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno nikio Saitani arageria gũkũgucia ũguo Bwana asifiwe sana na wĩra ũrĩa tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aithe tũtikona ihenya rĩu mũkoragwo narĩo David astũthiaga kahora kana tigua andũ a Ngai kahora ithuĩ no tũthomere-inĩ ĩmwe mweri mũgima we nĩ tũĩ kwanyu mũthomaga na ithaa chapter 2 ithuĩ tigana na ithuĩ Bwana asifiwe sana kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩkĩo tũgwĩkĩra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai tondũ Ngai kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũthingu Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũtheru Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru Bwana asifiwe sana ndirikanaga hĩndĩ Saturday ho ĩrarĩ ho mweri ũcio ũngĩ ngĩthiĩ handũ mũcemanio we ndũĩ no tũkĩrĩ andũ tũgĩthiĩ mĩcemanio ũguo mũcemanio wagĩũkĩtwo mũno amwe nĩ ma-shareholders nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ma-shares ũrĩa ũgĩthiaga Kenya ndathiĩ kuo
ngikora kuma na andu a media ngikenera Ngai na ngikiheo handu hoithie na ngikihoithie ngirikia ri andu a media ria mari ku othe mari hari ni mamurekirie kamera tukwendaga atiriri ngimoria atiriri tuma na mucemanio na inyuĩ nĩ tuma na kĩrĩko na inyuĩ ĩndĩ he maũndũ mangĩ mokaga Ngai agakwambararia agagũikia mbere mũno tondũ rĩu ũkuonekana media house ici area nene no ngĩmoria no amwĩra yakwa ti nene kagakwa tarĩ kahĩ ka media gakwa tarĩ kahĩ nĩ aya mũroka kũnyararithia mbere ya andũ ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ makĩnjĩra nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ mokae nginya icio-inĩ tondũ wĩra ũmwe wa ũrimũ ndingĩruta ndukanjirĩre gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra ndukareke mũndũ akũnyararĩre gwaku Bwana asifiwe sana na ndukanareke mũndũ akũhũthĩrie ũndũ ũrĩa wendete Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ndũngĩhota gwĩkana ũrĩ tũrĩ guone atĩ Theophilus TV atĩ tarĩ gaciko karĩa kanini gakũhe mwana iria we niĩ kĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndiraga na ndinyararaga kĩrĩa hetwo nĩ Ngai tũrĩ kũrĩ andũ matindaga makĩgia mũtumia wakwa kũmwĩtĩra wĩra ngamũria kamarona tarĩ kĩwĩ ũreka we maragwĩtwo kahunjia marona kũrĩa Theophilus tarĩ nduma ũraina tũgũkũhe ithaa rĩmwe rĩa gwĩka atĩ ndirikanaga rĩrĩa Reverend Leto abutirwo wĩra ndarũgamire kĩng'ang'a-inĩ ngĩra andũ ũyũ ndakainamĩrĩra arũme mathiĩ makamwandĩke wĩra ngĩkĩraga mũbuto ta arũme arĩa angĩ ngĩmera rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ nĩ ritũ ithuothe tũrĩhũthĩre ũrĩa tũkwenda noguo nĩguo gwaikarire mĩtego ĩmwe nĩ mũkwendwo mũgokĩria meciria to kwĩ njĩra ingĩ ihingũragwo nĩ ngoma mũtekũmenya ngĩmera ndagathi wabici kwa mũndũrũme atĩ ĩno CV yakwa ngwendaga mũnjethere handũ na ndĩ mũndũrũme ndiakĩhũthia mũno ugai amen Bwana asifiwe sana ti mbeca ti gĩthomo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana tondũ Ngai wakwa ti muohe Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ arĩa maratinda magĩtũmana tigai gũtũmana sasa mnatumana kwamba maya nani na mũgoka mwĩhithĩtie ũguo na mũtumia tũigagĩrĩra ũhoro wothe nenda-inĩ akanjĩra njĩrirwo ngama ũcio nĩ ũrimũ Bwana asifiwe sana hata kũnjirĩra kĩwe tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta ndũngĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie mwene rĩera mwene indo mwene ũtonga nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũrũgamaga watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia ngatha rũgamĩrĩra ũtumia waku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũtumia waku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũirĩtu waku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhonokio waku yaku igakorwo nĩ ca yaku igakorwo nĩ ca
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atũgitĩre, atũrũĩrĩre, atũhotanĩre na atũgimarie. Tondũ Timotheo ndatũririe mwana, ndũgecirie Timotheo atũririe mwana. Timotheo aririe akĩaria nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ thomaga ũhoro wa Timotheo ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Watu wa gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki, na Ngai akũhe ũũgĩ wa ũtumia. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, no ti mũndũrũme kĩhũngũio. Ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio. Ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete. Ndũkae gũconorithia mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tathikĩrĩria ũguĩra-inĩ ya 16 ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhuhũto. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Na ũguo tigane na mũhuhũto, ũthemage ndereti cia mũhuhũto. Atĩ nĩ kĩrĩra, rĩitũ tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ, Jesũ arĩ mũthũngũ. Themaga ndereti icio cia mũhuhũto, ariũ na ithe witũ, itirĩ kũndũ iragũtwara. Nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Endo mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ngĩya igego angĩkumbero. Themaga na arĩa mahana ũguo nĩ Afineto na Humenayo. Tareke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, raini ya 16, themaga ndereti cia mũhuhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahi. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahi. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Nao amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Mũhumenayo ũyũ nĩwe wakinyagia ndũmĩrĩri. Te Jesũ oigire atĩrĩrĩ, no atharie nyũmba ĩno na thikũ igĩrĩ atome ake na maigua maririkana nyũmba ĩyo, kĩgongona kĩu gĩakĩtwo matukũ maigana nĩ Suleimani. Makaigua manyararĩte Jesũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 18 igue Ahumenayo na Afileto, nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe.
ndugatuike muhume nayo kana mufireto. Bwana asifiwe sana. Tondu mufireto na muhume nayo ahitanitie na uhoro wa mafio. Bwana asifiwe sana. Na ahitanitie na uhoro ucio na ndaraconoka akagarurania witikio wa andu amwe. We ndugetikire kugarurukanirio witikio, tondu hari uri uthomete na ni umenyete Ngai waku ni Ngai. Uyu uragarurwo i mugimo uthii kwa ati utuike ati ningi ni wagarurwo, ningi ni wahonoka kia ngomi, ni wahonoka ngakiriku riria ukurire. Ndugetikire kugaruranirio witikio, ndugetikire kugaruranirio Ngai uria wendete, ndugetikire kwenderio guoya ni andu a nyumba yanyu kayo takimenderia hinya uria winaguo. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira ari na reithe witu, mutikiuge ameni nene ndimwire undu ungi. Tathikiriria uigue thini wa kamaraini ka 19 no tareke gucokerera kamaraini ka 18 nao nio mahitanitie na uhoro wa ma makoigaga ati uhoro wa kuriuka riu ni urikitie kuhituka. Ai niguo maroiga Jesu ni muhituke ni mahinda, kirikaniro gikuru ni kihituke ni mahinda, niguo maroiga na makarorania witikio wa andu amwe. Ruo gutinda hau witikitie nduiye tunini wone uria Ngai egwika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ aroturirikana. Ndenda kumenya kana turi online tutigakorwo ningĩ nĩ tuthinĩkanirio. Ithuĩ tuikaraga tuohete iratũ, nĩ mwaigua ithuĩ tutikaraga ũguo nde no ukore ona gũkũ YouTube nĩ kũingĩrirwo. Ũhoro wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ arutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igue laini ya 19. Indi gitina kiria kirumu kiria kihanda ni Ngai no gituire nakio kioretwo ruri ruru atiri mwathani ni amenyaga andu aria mari yake. Ningiri mundu o wothe uria ugwetaga ritwa ria mwathani na atiganage na maundu maria matari no atiganage na maundu maria matari ma uthingu. We ni wikiritwo ruri ruhonokio na we gitina giaku ri nikio ndakwa ithitu tukona ihenya tondu gitina kiria tuhanditwo thiini wa kio ri ni kirumu na no giture na nigituire. Bwana asifiwe sana. Na ruri ruria tuoretwo ariu na reithe witu ri ni ruhonokio na rwakuga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni aramenya twi haha na turi yake ithuothe hatiri mundu wa gwite. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuothe hatiri mundu wa gwite ariu na reithe witu. Na Ngai ni aritha tondu gitina kiria tuhanditwo thiini wakio no gituire na gituire na kio kioretwo ruri ruru atiri mwathani ni amenyaga andu aria mari yake. Ningiri mundu o wothe uria ugwetaga ritwa ria mwathani no atigane na maundu maria matari ma uthingu. Ndagatigana na maundu maria matari ma uthingu. Wagweta ritwa ria mwathani tigana na waganu. Nitaiguanira ari na rithe witu tiga kuhingicwo meciria tondu ithuĩ tuhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai
ona ni uthikagiriria ngoro-ini ukaigua atiriri uyu muthuri ona tukuma ri tukiragiria ha tondu he kindu turutaga thiini wake tondu muthuri uyu ni mukomani ndari undu ungiacukagirwo uyu kanitha wa githiri ucukagirwo gukomani muthuri uyu ri he kindu turutaga thiini wake na tondu riga ni mukomani ni mwikeneri ni ndiri thina ndiri kieha uria ndu meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndiri undu nyonaga munene thiini wa thina ya Ngai. Kiria nyonaga kinene ni kiugo giki gikinyararwo na andu makiaga gwitikia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia ndugecete no nguoyohia hau ati na micinga ati unjohia hau barate unguoyohia riu nie ni thi na mbere na kuria gakima gakwa na thi na mbere na gwika uria ndika na nditiraga haria nguthiaga ti tondu kwina guoya tukuhitukana kuu tondu njui ugitiri ti wakwa ingigitira naki hindi mwe tutunganire na muthuri umwe agithekia muno haha tiarahe kijuria atiriri bishop mwathani arogocwo na rangeithiria haraihu wi wiki no njuke ngiriwa atiriri aroria atia. Bwana asifiwe sana. Ngimuria ukwendaga atia ngwenda kuria kana no njuke hau uri ngugeithirie hakuhi ngugeithie na guoko ngimwira ino uke akijuria tere he ndakena ngimuria niki togwiciragia wi murigiciria wina bodyguard nyingi riu ni nguthuraga itikanjike mathara ucinjikie na ni wona ndina thuti na tai kaiciha ngimuria ndu wi wiki ngimwira indi nyingi nduthia na bodyguard ngimuria ciake we niwe bodyguard yakwa nona mundu uria angiuka kungutha ruhi haha wi haha ndungiura ukugitira bishop waku ithi tugitagirwo ni Ngai. Akijuria ati nie ndinanyita nimwena tigo uguo nitonyie cai haha ti kabe tuikarite thi hau tugithekaga ngugurire ndubia anyua cai akindora uguo akona nginya witoka kungeithia kona tari bodyguard ni ndiendagia migunda ndigirukia mundu njiite Ngai twa murathime etikirie twatigana ngimandoka haha njoke thie. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jesu Kristo amuririe ati nduraga na inyui hekalu mahinda mo no mutiahotire kunyita, lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tari muici mumurage. Jesu jaberi urume niguo amerire. Bwana asifiwe sana. Utu tugana na tugeithanie high five na turutanire uira. Bwana asifiwe sana. Witikio wa kugitirwo ni Ngai, witikio wa kurithio ni Ngai, witikio wa kumenyererwo ni Ngai, na ngamenya Ngai uyu ndangijika uru. Ni kuri mundu heaga wira gwaku ukaigua mundu ucio ni uramwihoka muno, mundu ucio ni uramutia muno kuringana wira uria umuhete tondu ni mwihokeku, ni araruta wira wega, uguo no mwihokere kila kindu, ona seji ni acokagia. Uririkane na ni ndi muruti wira wa Kristo, niwe uhete wira. Bwana asifiwe sana. Na ingihokeka wira-ini uria hetwo ni Ngai, ni akunjihokera security njega, anjihokere ugitiri mwega tondu na ungumania. Bwana asifiwe sana. Ingitungata itari na pride thiini wakwa, Ngai tu ni mwihokeku, kwihokerwo maundu mothe. Ona ugithii thiagwo kihugaga, ni andirikanaga rimwe turi andu-ini
tondu ni tui Ngai uria twendete uria atariĩ na uria hana. Bwana asifiwe sana. Ono gimto toganire nake akijuri tariwe wikuaga mutikona mbeca mungihota kureha ndereba ngimane ndiko ndi muritu ni ndikuaga uguo ngekua ngekora ni nginyire kuria nguthia uguo ndiri muritu ndiri na weight iyo ya kumakia andu ati no nginya ukuo no nginya uhingurirwo murango. Bwana asifiwe sana. Ni njui kuhingura na nyona andu angi tari maundu matoe. Ruta wira wi muruti wira mwihokeku. Hinya wa Ngai ugutwarana hamwe nawe. Ugitiri wa Ngai ugutwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. No torania wa Ngai ugutwarana hamwe nawe maundu-ini mothe. Ngai tu ni mwihokeku. Twatigie ndagika 7 turikie. Rucio niguo tukaingira Zoom hwaini. Umuthi ndikirie maundu twiho na ona ndakirikireria ri Ngai witu no mwihokeku. Rucio tuingire wega Zoom tutari na ihenya uguo rucio ugoka wihariirie ni tugathoma maundu meri matatu maria roho wa Ngai atuteithitie namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na hena bills mutarihite murikie kuriha na wambe urihe cia gwaku ucoke urore na mwena uyu ungi. Amen. Ya Ngai witu ni mwihokeku. Ndaria kirathimo iguru rienyu na ndaria utugi wa Ngai iguru rienyu na riri wa Ngai ukorwo ri iguru rienyu no gitiri wa Ngai ukorwo ri iguru rienyu na nitukurikia ibuku riri ria Timotheo. Uguo ni mukunjitikirio na rucio tutanaingira thiini wa ibuku ria kuguririo turikie ibuku riri ria Timotheo tondu rina maundu maingi ndaigua maroka makihingukaga. Bwana asifiwe sana. Na no ngamuhe thiri ya ibuku ria Timotheo wa keri 3 na ibuku ria Timotheo wa mbere cigana koragwo ari cigana ningurora ke ndigakuhe uhoro nguheni no ni hari uhoro ndenda kumenya wi haha uguo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ndakwira warikie kuriha biru ciaku ririkana cia Ngai ndurihite. Reke tuheo rwimbo. Theophilus TV.